Ndirakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhetwo arangie tumaniria twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Tuthiete na mbere kurora muturire wa Jakubu na morutani maria tungiruta kuhitukira muturire wa muthuri uyu wari na mawathe maingi yari na mohutho make kinya kundu ni ehagia no Ngai ni amuteithire oria ahanaga. Kiugo kia Ngai kiria ari iguru rigi muturire wa Jakubu ni kiarugamire riria aragia matana ciaro na kiraitha na nyina ati uria mukuru agatungatira uria munini. Ni ungiarurire ciana icio rigo ukahoteka atia tondu Jakubu ari mundu uhana tari mundu ucokete na thutha mundu tari progressive no tondu kiugo kia Ngai no nginya gikinyanire Jakubu maundu make ni magirire na gituika ba gucokererio na gituika ba kurihirio ni Ngai. He was restored and recovered kono tugiogo na gugu na nigo turarogana rwake nigetha tuone ni maundu mariku tungika tuhana ta ciana cia Ngai nigetha na ithu tutuike restored na tutohote kurikava. Muthenya wa ira ni turonire ati Jakubu ni augire ndarenda cia werere ni kwirutira wira erire Labani ndukanengere kindu ndenda ngurutire wira na kio yakwa giothe miaka itandatu ni undu wa utonga wakwa na makirikanira niki akamunengere makirikanira giki nikio gigakorwo ki mushara wakwa no muthi ndenda tuone atiriri ati ni wegona tukirutaga wira turute wira na wihokeku. Ni kuri kiugo gia githungu kihuthagirwo ni andu makauga atiriri the end justifies the means ati gutira makane njira uri ungihuthira provided no akinya aca Ngai akoragwo Ngai to wa muthia wa maundu maria turamatha no akoragwo wi Ngai wa njira iria turahuthira nigetha tuone maundu macio. Na nikio ndenda gukumiriria na guku encourage my brother na my sister ati thina wa wira waku no nginya Ngai onekane. Na ninyenda kwira andu atiriri Ngai angiaga kuonekana thina wa miri tukana mwetha matunda-ini. Tuthomaga tene kuria kiambiriria 33 muraino wa 33 na ni Jakubu urera Labani akamwira atiriri thutha-ini riria ugoka kurora mushara wakwa ni ukeyonera kana ndi mwihokeku. Ni kigeranio Jakubu areigera ati ni ngedorore kana ndi mwihokeku. Ukarora atia ugigakora ndina mburi itari mara kana njogu kana ng'ondu itari mbiru ukamenya ati ni ya kuiyo. Mushara wake waricitwo agweta mburi ina mara kana njogu speckled and spotted kono tuyo na githungu. Okorwo ni ng'ondu ina ki ina mbiru ugo ni kuga dark skinned niguo marikanire. Ndrenda kuga atiriri my brother na my sister Jakubu niwe weigira kigerio kiria akenda kuhituka thutha wa kurikia wira wake. Ona ndakurutira wira Labani ni kendo hitukire guku gwakwa wone kana hena kindu ndinakio gitari giaku. Ni maita maigana my brother na my sister tuoyaga kiria gitari gitu kana tugekora twina indo gwitu na icio itiari citu. Statement ya Jakubu iradirikania ciugo ingi ciahuthirwo ni Paulo akiuga atiriri ati nini kugiginyana giginyanaga nigetha ndigwatire kiria Ngai anjigeire thiini wa Kristo Jesu. Ni kuota kuonania atiriri hena kindu kina Ngai anjigeire ti kindu giothe kina kuuja kiria giakwa ti kindu giothe na kuuja kina ritwa riakwa hena kiria Ngai anjigeire na ni kiu nikio kwenda ndikwenda kindu gwakwa gitari giakwa. Ukona hiyo niba ni arathimwo na kanyamu ni urakenda. Ukona hiyo sister ena gakuo keru ni urakenda. Na nduramenya mubango wa Ngai wigi muturira waku hana atia. Jakubu akira Labani nikenda ndarikia wira uyu ndagutungatira miaka yo mumite 6 ugoka urore kana thini wa ruru ruria gakorwo ndina ruo ni gakorwo mburi itari na ki itari mbiro kana ng'ondu itari njo ugu no marikanire. Ni pleno orore kana ni kuriga itagakorwo na mara agikorwo iyo ni yako iyo. Umuthi no rugame na wirie ndumokero maromorore gwaku moke marore indo ciaku rora thuburia no kana ndikuga ndagurire na thithino yakwa rora TV no wone kana ndikuga ndagurire na thithino yakwa ndindo kinya ngari yakwa kana ndikuga ndagurire na thina ni kuri kindu gwaku kirakaya tondu gitiari giaku no ni wakiegwateire. Ni kuri kindu wonire na njira ya ungumania corruption kana na njira ya kuiya. Uguo niguo Jakubu arera Labani
ati nie ne ndenda gukorwo ndi mwihokeku thiini wa wira wakwa tondu angikorwo Ngai ni agutucokereria angikorwo Ngai ni aguturihiria if we are going to recover and be restored my brother na my sister no nginya tukorwo turi ehokeku thiini wa muruti wa tutingiruta wira uria turenda na twitikire ati signature ya Ngai ni gukorwo thiini wa miturire itu wihokeku ta wa Jakubu no nginya wonekane thiini wa uria turaruta wira Ngai angiro tuteithia ati matuko magoka ni tukera andu ukorore kana ena kindu ndinakio gitari giakwa reke tuhoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni gutwariria na guturuta na kiugo giaku kuhitukira rukano rwa Jakubu uria waturirikania ati ni arutire wira na njira ya wihokeku tuteithio na ithui my brother na my sister tukiruta mawira maria utuhete mwathani turutage na njira ya wihokeku ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria tuteithie gukorwo turi andu ehokeku na andu mangihokeka uria mararuta wira wao thiini wa Kristo Jesu twaya na twetikia amen amen kadimena kaya gwika wega ndacokia ngatho na ndakena muno uri wa time yaku kunyitanira hamwe na nie kunyumiriria ona kujukira hinya na makiria gucia message ni twike kirathimo kuri mundu ngi Ngai akorathime na gwike wega asante sana rathimo ni Ngai.